Akiaria hĩndĩ ya kuruguria igongona riu, First Lady ni augire atiriri nĩ igongona inene rĩa naharĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩ rĩkũhotithia kũrehe ũiguano na thayũ gatagatĩ ka a Kenya o ũndũ ũmwe na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Gũkũ Governor Josephat Nanok agĩtarĩria bata wa igongona rĩrĩ. The historic importance of Turkana has been recorded as a hotspot of human evolution and the birthplace or cradle of mankind. It is therefore not surprising that the festival attracts thousands of visitors every year since its inception in 2014. Culture plays an important role in our understanding of who we are. Na kuo kaunti-inĩ ya Meru, aikari makoretwo matarĩ na maĩ kwa ihinda, ona thengia ya mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũcio. Minister wa maĩ kaunti-inĩ ĩyo Meshak Mutuma augĩte mĩberethi ya gũtwara maĩ nĩyo ĩkoretwo ĩhingĩkĩte, ĩrĩa ĩtegaga maĩ kuma mũtitũ wa Mount Kenya na marĩa aikari acio mahũthagĩra. This is because of an incident which took place in our intake where it rained heavily in the forest region. Then there was a big mudslide which came and covered our water intake with so many tons of mud. Na muthia, kaunti-inĩ ya Kitui, aikari arĩa makoragwo na thĩna wa mahĩndĩ na marũngo nĩ magunĩkire na motungata ma mwanya marĩa mekũrehetwo nĩ kambuni ya Media Max marĩ ũnyitanĩri na Lotto hamwe na Kijabe Kiwa. Kitui nĩyo kaunti ya 15 kwamũkĩra motungata maya na gũkinyĩria rĩu tabarĩra ĩno nĩ ĩteithĩtie ciana iria ikoragwo na mawathe makĩria ma 1,900. Next is Kisii County. A venue will be mentioned, so we encourage parents with such children with disabilities to come out and give the children the care that they need. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangui wa Muirũrĩ.